People call them the big brothers of the world. Yes. Otuika riu ni mathaga ariangi. They are one of the biggest democracies in the world. Actually, the biggest. Biggest democracy in the world. And the follow they call it the American dream. Yes. American go to Ghana kule wari. And the come for mara mai gado igene me da muno go di America. Yes. Guys, is a land of plenty. Of plenty and free. And the free. Absolutely. Yes. Now, of course, they've been in campaign mood and to go to carry horosio. And as you carry hane council Kenya Jui, Mashua, and the other gentleman. Degwa. Yes. You know, those people are uniform. Guys. Not Siasa, American to go to carry. This is Siasa. Samuhurire wa siasa duhana wa guku. Yes. As your matiira makaria boss mamonia te megira. No, they don't. Na maria oku maria boss o ya kwina campaign. Kuma how dumon. Nagara. Bebe a Gino. Makua ginya gege. Go kwa ndu mathi atati ni mathia ginya Ithinga. Wega. Ithinga propa. Tarogoro haha ri. Rogoro thia o Ithinga muno. Muno. Tasara azia na au. Yes. Na eta wate agio watu nyurogo fia ne Junet. Eta wale Didimasi. Didimasi barasa. Ni mathia Ithinga kuonia ground tuwe hamwe muno dai sidagiri wesi yo na munyonyo wa gwetha kura dai ni athondekwo ndwara haria Jazzy Spa isi kondo ko their politics are not high na githurano ni rucio rurakia na kuwa ndo mario sawa Riu America mothe marauga rucio tugokira tene. Yes. Nede. Riu aria matathuranite. Riu ko ne guku. Riu muno ne hende agirabanga agent ciake. Iya cikamurorera kurangira kura. Ko kura irangagirwo ni the electoral body. And then you see as yori. Yes. They trust their institutions. Yes. Oguo mundu athie githurano ini ri. Yes. You trust ati IBC yako ni kurugamirira githurano na ikuhe maumirira fair. Matari mathoge. Yes. Guko ri Kenya haria turi siasa citu ri. Omuthe mundu kaiywo rucio ni oi. Nitubagirwo kuiywo guko ginya andu mararehwo tuku na marori na nituramenya andu acio mararutwo kamuru makarehwo guku gwitu Shomo bathi cia Nairobi irahurutana guku na marakoma thukuru nitukwenda gukora uti mwarimu curama hosta na maretwo guku macenjia githurano. No, here you register satellite voters and transport them. You transport them for the registration. Yes. They register in their good numbers and then you facilitate them back. No camera imuri. When the moment is right, I shall call you. Yes. Na mutigathi guikia kura mumanite thutha inyuothe. Yes. Na muthie mundu center oria twekire atia. Oria twabangire. Loka mwestri mwemwe. Acha. Osiero go you anu magathi. Ba iria no auku. Nidona mothio magani guku na kaidire ndamona ici ti mera. Thia icio nĩ ihana mera. Ukuri maraguri ni kaka ne maito tuagira macani gaburu cia umaku kundu guku gutikoragwo andu aingi uguo bana na nĩ waigua nginya cio mĩria mararia ti cia gũkũ andũ aya marehetwo nĩ opponent atiriri aokori rĩtwa rĩu gũkũ rĩrauma
Yeto iboria ni arethwo register-ini akagana etagwa oko. Hea huku aruta githii kia majani guku no ni miaka 3 mithiru. Agethire Tanganyika no toy. Aya ni aoko akurehuo. We nduraroro kona andu amaigana marimu. Guku andu kirugamo ni akuhi. Na niona nginya atumia aria marehetwo to ni akurehuo. Mena mwana umwe marahorania maheo raini. Rori yaku macokia na kwao ri imetereire muini na rori iyo ona ngirora ti ya guku tondu guku rori ti nyingi nitucioeca riu US gutire maundu mau aca gutire maundu mau gutire kurangira kura nemukarangira kura bio nemukarora kura cia mwecimiwa bio ne ikaiwo go thie urangira kura cia Donald na Kamala Harris. No, their systems agiona kuria andu mavugutite already to kuria ni makiri provision iyo agwikia kura in advance. Yes, lakini the D-Day is tomorrow. And of course our good brothers and sisters in the diaspora no maraitwenderia guoya amahorera thimu mase hajikwena tia Kenya ithio kuno campaign the campaign na gukutura korio rigathia hagurwo goku no campaign tureka cia Trump na Kamala Harris riu we mwena uriku eyo eri ithio turi Harris ucio turi Kamala rucio niguo githurano ararugama na kiama kiriku hemo Democrat na Republican riu wauga wi wa demo ndu ithio turi Kamala Harris woi niwe ararugama na DP kou. And you know, and some of them are not even citizens. They won't vote. No, you must look like the part. On social media, Donald Trump. La kura yake ni ya Lisa Obodo Freeman. Stream na badhiri. We bado ku ndari arakinya ni ikiro cia kwihokerwo kumenya utongoria wa bururi ucio no ario campaign we atirio wega rio ABC na kona ndi kani makagwo rangi mundu aikia kura ndiweciria ni makagwo TV kwaja ta githurano gia TNA herangi twakirwo twaikarie naguo nginya tukirigwo kari ki ni gia 2013 kana gia 2017 gwĩcia nĩ kĩrĩa kĩa mbere nĩ gĩa 2017 herangi wanyitaga na ndaumaga narua ndaumire nginya wana toro rwa rangi twamatĩirio rĩu nĩ mũrahakwa rangi kũu mwaikia kura gũkũ gũtirĩ rangi anti gũkũ nĩ ũmenyagwo waikia kura ningĩ gũkũ gũtirĩ ũkoro ũcio wa gũcoka oe gũkũ mũndũ nginya nĩ aga-register-inĩ no kaga ũkerwo rĩtwa rĩaku rĩtironeka gũkũ no kĩrwo tiga kũrakara gwĩ ithurano kĩgĩa kĩroka thutha wa mĩaka 5 kana wagĩkorwo na mũnyaka wathi oigirira kiara haria macini ikaga guthoma ũgagĩcoka ibuku-inĩ manyuo rĩu kũrĩa their systems are very aria matirĩ rũu you vote once that is it kũrĩa gũtirĩ ngarũia wa Mapindulu ya Kamala no democracy there is another level altogether. Yes, no democracy aone ya miaka mingi gukira itu actually kũu rĩ gũtirĩ mũndũ ũrabunja mbia rĩu gĩthurano gĩkĩa rũciũ rĩ he mũndũ rĩu ũbunjaga mbia arute merĩ kana rĩa njomu yes rĩa kũneana raini-inĩ harĩa gate-inĩ nĩ mehithaga rĩu watho nĩ wathũkire nĩ mehithaga rĩu andũ mohagio mũtanakinya few meters ũkiuma gwaku wacage mũraigana tuga mũndũ nũ
mundu ni gatonye mwathi haria ri ruri rwa gatonye ri ni kiunguyu no guko andu mathondeka nginya kondi cia mobilization githurano wega biu makerana ati mundu eka uguo kara kana namba 6 yes kamenya mundu ni wa murengo fulani mundu ni gatonye ruri ni kiunguyu kore tutigetie kidogo yes no wainite tugokira tene guku na no ndangiona wira ucio kure ni uria wainite betie chawa gwecia niwe mutungi mwanzilishi wa wimbo huo koria ona matiekaro dicwati matikona sangalewa tu ndage kiona wira makirwo ngoro ri na matira kou gutikona campaign cia thayo ti andu maiga thayo kou ni maigire tene kou tikora ni murori ithurano ciukaga na igathira atiri bata mene ucio murigainie they don't have that crap there campaign cia thayo hapana ndugaikiria uria ungiihiga thayo maigire miaka magana makire mbere itu miaka mingi thie campaign cia peaceful election raia na vote vai basi cia peaceful election cia kuure maikagia na uko kuria Boniface Mwangi activist na okia amutata kana kamojenzi gaka kaboya Kasamuel ndio maraikirio pesa cia ithurano ciena thayo. So you don't spend money there talking about peace. You get the hell out of here, man. What peace you have? Ela já na foto sim. Post the election.